twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Roshine rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Twambĩrĩrie na ũhoro wa kĩeha na kũrĩ na ihoru rĩgũmĩire bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Mũgumo kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ Nyandarua thutha wa mũirĩtu ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 12 kũnyitwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo nĩ ngero ĩtabanĩtio. Rĩrĩ nyina wa kairĩtu kũu akomete thibitarĩ-inĩ wa JM Memorial thutha wa gũtanahĩrwo na ciana 2 cia mahatha. Aikari itũũra rĩu rĩa Mũgumo hamwe na honge cia borithi magĩkũmithia njũragano ĩno ya ũnyamũ na kuga ũtuĩria ũtabanio na ihenya nĩguo gũtigĩrĩra mwĩkũĩrwo kana ekwĩrwo nĩ matũngana na ihera rĩrĩa rĩringaine na watho. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Nyandarua Simon Ngure nekinyĩtie mũciĩ gwa bamĩrĩ ĩyo na agatũrehera ũhoro ũyũ wa kĩeha. Aikari itũũra-inĩ rĩa Mũgumo maugĩte mũirĩtu ũcio agirwo mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ thutha wake gũtũmwo nduka-inĩ nĩ gukawe no akĩaga gũcoka mũciĩ, na thutha wa mĩhang'o ya kũmwetha kwambĩkwo nĩguo aracokire kuonekana anyitĩtwo kĩa hinya na mwĩrĩ wake ũgacoka gũteo ngurumo-inĩ ya mũgũnda wa gukawe. Tũrabanga ũrĩa rũcinĩ makũroka ũthiĩ kũmũcaria mamũcaria ciĩko iria tuonire ekĩtwo nĩ ciĩko itarĩ njega, agacoka akoragwo agaitwo, agacoka agatwarwo mũgũnda wakwa na kũkĩanda. Gĩkuũ kĩa mũndũ ũcio tũmenye harĩa kĩraumire na nũ ũrekire ndeto icio. Ngero ĩyo ĩtabanĩtio rĩrĩ nyina wa kairĩtu kau akomete thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki mwena wa Olkalao thutha wa gũtanahĩrwo na ciana 2 cia mahatha. Riboti ya kũragwo kwa mwarĩ ĩkĩmũkinyĩra na kĩmako. Anti akoka anjĩra mwana nĩ akorirwo ũragĩtwo. Ndauma ndathi ndamuona no nyende mũno kĩhoto kĩa mwana wakwa marore, tondũ niĩ ndĩ thibitarĩ ndĩna ciana natharĩ, ndĩna ciana ingĩ ndirĩ mami, ndirĩ ũrĩa kwĩkani. Kũrũmĩrĩra ngero ĩyo, atongoria arĩa mekinyĩtie kũũmĩrĩria bamĩrĩ ĩyo nĩ manyitanĩire nao kũria kĩhoto kĩa mũirĩtu ũcio ũrĩa ũrathomagĩra thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũgumo kĩrathi kĩa 7 gĩkinyanĩrio. Tũroka tũrakora gukawe aratwĩra mwana ndarĩ aracoka, nĩ tũkĩrire twathiĩ ta mũtugo gũkĩmwetha na nĩ tũrĩkirie kũmuona ahurũkĩte mũnyite kĩa hinya agacoka agaitwo, na no twende kĩhoto kĩa morini kĩoneke. Wa mbere njuge njĩtagwo Mheshimiwa Joshua Waithĩra na niĩ ngĩrĩ wa itũũra rĩrĩ, nĩgetha meke ũthuthuria no tũramera he andũ he gũkinya itũũra na ithuĩ twĩtie haki itũ. Mũirĩtu ũcio guo ũraigua arĩ o kũrĩa thibitarĩ o toguo ũraigua maitũ ũyũ akĩrĩra. Rĩu rĩ andũ aya rĩ nĩ mwana megũthika, nĩ mũciari wa mwana mekũgĩra. Mwĩrĩ wa mũrutwo ũcio nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya thibitarĩ wa JM Kariuki gũkũ ũthuthuria ũkĩambĩkwo. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na tũrĩ ũhoro-inĩ ũngĩ wa kĩeha nĩ atĩ kũrĩ na kĩeha na maithori itũũra-inĩ rĩa Downtown kũrĩa Tiboroa mũhaka-inĩ wa kaunti cia Uasin Gishu na Baringo thutha wa ciana 2 cia nyina ũmwe gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki ũcio ũratuthũkire kũrĩ ta thaa 2 hwaĩ na gũcũngĩra ikuũ cia ciana icio, ũmwe wa mĩaka 3 na ũngĩ ũrarĩ na mwaka ũmwe na nuthu.
aikari itura maroiga nyina wa ciana icio aratitigite nyumba agathie nduka-ini hindi iria mwaki ucio ratuthukire. Ndemereri ya borithi yugite ciana icio ni irakoretwo ciehonokio ni andu aria marigainie no indi iratorio ni nguraro thutha gukinyio thibitari-ini wa Timboro. Wa borithi ni marikitie kwambika utwiria niguo kumenya kihumo kia mutino ucio. Riri mĩĩrĩ ya ciana icio igitwo mochari-ini ya thibitari wa Eldama Ravine. Tuthie-ini uhoro-ini ungi na ni ati kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini ya IEBC ni kinyiriirie ati no irambika mehariria maithurano nene cia tariki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027. Muikariri giti wa IEBC Erastus Ethekon oigite maranyitanira na nyitite miangi niguo gutigirira muingi ni wakorwo kimenya uria mehariria maya maratabanio. Aheanite uhoro uyu thutha kamiti yake gukorwo ikigia na giikaro na nyitite mi aria ni hamwe na andiki a mohoro na ningi ateteri ihoto cia muingi aria maragomithanitio kuria mwena wa Mombatha. Riboti yo ni ya mwandiki Francis Madi iria hamwe na mohoro mangi maingi tugukurehera wona ciarikia kwihanda thaa imwe rucini guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Nidha Riahagaria Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Rere Nidha Riahagaria. Nĩ ngatho ukiri mwega rucini. Umuthi ni muthenya mweru tariki 14 mweri wa kanana mwaka wa 2025. Karibu sana mitambo-ini ya Inoro FM. Njitagwo Jeff Kuria, tugukorwo twi hamwe nawe riu kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 4 cia rucini. Mahinda maria gukorwo ngigwitira nginya mbeca ciarembesha maisha na mbeca icio ngugwitira wona cihanda thaa 4 itigaritio ndagika 5 ni kuga ni 9:55. Hau niho ngugwitira ciringi nuthu milioni na njira no imwe tu ya kuhinya star 272*1# wikire pini weterere mbeca icio ni ngukunengereria wona cihanda wega thaa 4 tigitie ndagika 5 ciringi nuthu milioni. Ciringi 100 nacio ni ithaa ria thaa 2 nacio no star 272*1#. uririkana mutumia uria tunaririe nake kuma kure Nyahururu aratwirire arageretie ithaa-ini riri twambiriria. Reke nyambe nguthomera andu aria marikitie kwarahuka Kagumo Kirinyaga twina MC Chapo Wamuna kuma Kivoro Kirinyaga. Ndiragwa Famco urauga ni urikitie kwarahuka. Lucy Moini, thank you very very much. Kuma wa Magana Teto Nyeri. Mwatha Bob wa Makoboki wa Kamano wa Kirere. Joseph Gathu Ruhuyo wa kwa White. Sister Jamuma Michael Jogu wa Kivirigwe. Joroge Trakadero Kanyi Dancer. Mwagi wa Promise Butchery. Jogona Kafuru Mukira wa Kihoto na mukulima arauga ari murugaro Kamau Casten. Jogoi Shagashiro hiti wa Mwaganu. Karuki Mushombi wa Gathambi na mudogo wetu George Karuiro MCA Olmoran gaithika sana. Is a TBT morning honorable Jeff Kuria ushunake tumwitaga Charles Wagas acio nio marikitie kwarahuka rucini. Na reke nyambe ngororere uria maundu megutinda kana uria gugutinda. Heho ndirathie wega, heho irathie uguo ikenda gutunina ni nyingi muno guku Nairobi dio kana kwanyu kwinayo. Urathi wariera ukireherwo ni Inoro FM. Muthenya wa umuthi guikaire o guku mucii munene wa Nairobi Kenya, mieneno ya Kilimani, Kiambu County, urugari wa riera na Narok County, urugari wa riera kwambatira nginya 22 uri coko gwe nginya 11. Kuria Nyandarua County na Naikuru urugari wambatire nginya 20 uri coko gwe nginya 8 degrees Celsius Nyandarua, 22 degrees Celsius na kugwa nginya 10 degrees Celsius kuni mwena wa Naikuru. Nyeri County, Murang'a na Kirinyaga
20 na ũrĩcoka ũgwe nginya 9 degrees Celsius. Kũndũ gũgwĩtwo Garissa, Mombasa na kũrĩa kũngĩ ũrugarĩ wa rĩera nĩ ũkwambatĩra nginya 25 ũrĩcoka ũgwe nginya 20 degrees Celsius. Noguo nĩguo gũgũtinda mũthikĩrĩria, nĩ wega ũkiuma gwaku mũciĩ wĩkĩre kagoti, wĩkĩre kĩndũ warm, ũngĩkorwo na kabura ka mauthi na gakobia wĩbange wega mũno, heho nĩ nyingĩ sana. Nĩ thinashara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 9. Rĩarĩkana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Rĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikoba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Onjarahure mwathani onjarahure, jetereire Jesu koigwa mũgambo waku. Onjarahure mwathani onjarahure, jetereire Jesu koigwa mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Mwarĩ wa ithe witũ gũkiuga atĩa, tondũ Jesu aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku. Akoiga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro, nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Metagwo Manage ũnjarahure mwathani, na reke ngũthomere kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 59:59 mũhari wa mbere. Ngũgũthomera thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 59 mũhari wa mbere ĩkuuga, Ngai wakwa ndeithũra harĩ thũ ciakwa, njiga handũ haraya na igũrũ nyume harĩa arĩa manjũkĩrĩire. Njokere rĩngĩ, Ngai wakwa ndeithũra harĩ thũ ciakwa, njiga handũ haraya na igũrũ nyume harĩ arĩa manjũkĩrĩire. Thĩinĩ wa Thaburi 59 mũhari wa mbere, waigua ũguo ũkamenya Ngai kana ũkahoya Ngai ihoya ta rĩu nĩ ihoya rĩega, agũteithũre harĩ thũ ciaku. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku.
ngatho thinashara ehitukitie ndagika 14 na kuo guku ni kwa Inoro FM mathaa tukiririkanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Riu ni twahiuka imwe kwemwe na twahiuka kuria kwandu megwitwo Nice na turaugire ngeithi kana ngeithi ni icenjetie wona wa geithio Nice Extra Premium ucokagia Genice na Nice. Genice Extra Premium ni mutu wa ngima. Uyu ni mutu wa ngima mwega wina cama wa family yaku mugiaga na hinya mugaikara mukenete. Mutumia wina twana tunini marugire ngima ya Nice tondu gukorwo wina hinya muingi. Mutu wa Nice Extra Premium wina vitamins na minerals na thogora wa thi. No gure mutu uyu supermarkets, wholesalers na matuka kundu guothe bururi-ini thogora mwega wa mutu. Tugaga mutu to mutu. Mutu ni Nice Extra Premium. Ndukareke mwendia kwenderia mutu ungi tiga wa Nice Extra Premium. Nice Extra Premium uthondekeirwo kuria Nice Digital City kuria Mwea barabara-ini ya Nairobi, Mwea Embu Meru Highway. Aya nio endia na thii njoru a mucere wa Nice Pure Mwea Pishori Grade 1 kuma kwa Nice Rice Millers. Mucere unungaga wega na ugacama wega na ningi uthondeketwo ni njoru mathiaga 50% na gicunjĩ kia 50 ya mucere wa arimi a Mwea. Tonya mikawa-ini yawe tatu Nice Digital City Hotel uria ngima ya mutu wa Nice na irio njega na thogora wa raithi. Ni gukoragwo na accommodation, swimming, modern fun park na conference hall. Ciana cia mathukuru na makanitha marihagio o igana rimwe tu kuingira fun park na irio makarihio raithi. O kuingira Nice supermarket ugure mutu na bei njega ya Genice na Nice. Wewe na ngari kiumbe kana matatu no unywe maguta Nice Shell petrol stations kuria tungatana wa kirathi kia iguru. Angikorwo rahuthira barabara ya Nairobi Meru Highway abauri ndereba kana ni arathie nakuo. Angikorwo ndarathi nakuo ri ndweterere ngari iyo wengi. Tugaga mutu to mutu etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium umuthi kuma kwa Nice Digital City. Tuhurire thimu nicio 0729 661667 na 0755 200197. Geithi Nice Extra Premium Genice na Nice ni thinashara etuketie wega ndagika 17 na no gwenda gukurikania ati andu aria marathie ng'endo ngurani. Hihi wina mwana waku muthikiriria urenda twarwo thukuru, hihi ni mutumia urenda twarwo wira kana nawe no urenda gukorwo kiguthuka wira-ini, tareke ngutaririe ndeto njega. Ni wiguite ndeto cia WeGo. Ni WeGo turakurehera ni njira njega thurime na njehokeku ya ukui na hena matereba mena wigiriki. Undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathe thafari ciao na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store kana utumiritwa WeGo kuri 20425 ona hingo ciothe tugaga ukuo no shamba. Na kuo ngikenda gukorwo gibanga guthie kindu gigwitwo holiday kana uthie kuria tugaga ne gukihuruka thwa ukiruta wira munene, ungenda guthie wild game drives, ungenda guthie kuria beach holidays na kundu kungi, tahurira andu megwitwo View Travel 0703254254 no hote gukorwo wikarite wega. Tari ukorwo naguo ngati na ndiramenya ni hotete gukorwo ucionete. Na ngikorwo nducionete ri to gugikorwo ndurikiri rahiuka kuria kwa andu megwitwo View Travel. Hiuka kuo ni megukurubuya na njira njega. Na mabataro ma mbeca ni maingi na mekuingiha hatiri undu ungi ni gubangwo kubatara gubangwo. Umuthi ari Thursday twina ciringi 600, ciringi 100 cia guthie ithaini ria thaa 2 na ciringi 500 cia guthie thaa 4 tigaritie ndagika 5. Njira ni huthu muno. Kwigwatira mbeca ici ukuhinya *272 *1#. Rumirira mitaratara *272 *1#. Rumirire mitaratara oya kanya gaku uthake na wihotanire ici cia mbeca maisha. O ringi hihinya *272 *1#. urumirire mitaratara na ni ukota gukorwo ugiikara wega uri na mbeca muhuko cia kuongerera stoko cia gugubanga na wikare wega uri andu mendaga. Ni kuhinya *2
*272*1# uthie tare hare orahinya hakuhurira thimu muthikiriria na warikia gwika uguo maundu maku ni macenjia na njira iria tugaga ni macenjia wega wifange wega muthikiriria na ni ukuona utiganu munene wikuria kwa Rembesha Maisha ni koragwo itho iroretwo ni BCLB license number tugaga ni 1 kana tumetaga 199 uhote gukorwo wikaire wega muthikiriria o ringi ni kuhinya *272*1# uthie tari kuhurora hurathimo wekira pini maundu maku ni megukorwo magira. Karibu sana muthikiriria ndora marahingura radio Inoro gukuriu ni kwa Inoro FM Matara Sako ndumiriri cia nyuni cia ginyira moja kwa moja ndora metagwo Lofa ndumiriri cia nyuni cia ginyira muturi wa Super Metro ndumiriri ni ya ginyira mwina wa Shiko wa kuria Latema ari wa Starbus no ri waturaga kuria Latema geitheke sana na mundu gwitwo Jalas kuria 44 company na materfa mothe mageitheke NNK na New Sako tikagi icio ciothe cia kuria Kaka othe maragwa na marikitie kwarahuka guko Kilimani mwana wa Kagemi Kawa Gware Uthiru na kugwothe mena ya Kikuyu Corporation 87 na Kikuyu Town ndumiriri ni cirathi na mbere na kuginyira moja kwa moja. Ririkana SMS number ni 22989 agikorwo ni hindi warahuka uko ni kwa Inoro FM shesheni hakwi nawe no kiumagarari ndugacoke moko matheri reke tucoke tuke tuigire kwa Nice tumenye oro wa Nice Extra Premium tumenye ora tukuria ngima rucini thinashara hitukitie ndagika 20. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wigwatire airtime na besha, wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Jorua niwe ukira gatene guthie mugunda miako kana we urokaga nduka-ini ya kugwetha uboco wa o muthenya na jorua ya wira ni rafatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Agikorwo ni single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux ni ngari ya kuruta wira o wothe. Na riu Sifao Mobility ni makureheire deal uteriga ya ginyagia gicunje kigana kwa igana gia financing hari ngari ciao cia Sifao. Tukahitukwo ni mweke uyu tucerere ruhonge rwa Sifao Mobility kana ucerere dealer o wothe wa Sifao gwothe bururi-ini hura 0800-723-222 hatari marihi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Igoro no igashina Mungu. Ndacoka ndaigira kuria gukwirite horo wigie gukorwo mundu akiria ngima na to kuria ngima ni ukaria ngima no gaikara wega nikyo ndacoka kuria kwa andu megwitwo Nice Extra Premium. Nice Extra Premium ni mutu wa ngima mwega na wina cama. Wale na family yaku mugukorwo mwina hinya na muikare mukenete. Mutumia wina ciana nini cirugire ngima ya Nice Extra kana Nice Extra Premium na ni gukorwo igikura wega uria kwagirire. Mutu wa Nice Extra Premium wina vitamins na minerals na thogora ni mwega. No meone supermarkets, wholesalers na matukaine kundu guothe bururi-ini thogora mwega na tugaga ndukauga ati mutu no mutu. Mutu ni Nice Extra Premium, ndukareke mwendia kwenderia mutu ungi tiga wa Nice Extra Premium. Nice Extra Premium uthondekeirwo kuria Nice Digital City
City, Mwea barabara-inĩ ya Nairobi, Mwea Embu Meru Highway. Aya nao mendagia kana nĩo athĩi njorua a mũcere wa Nice Pure Mwea Pishori Grade 1 kuma kwĩ Nice Rice Millers. Mũcere ũnungaga wega no camaga wega na ũkoragwo ũrĩ wa arĩmi a kũrĩa Mwea tondũ mathĩaga gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa mũcere wothe wa arĩmi a Mwea. Na nĩ marĩ mĩkawa ĩtatũ: Nice Digital City Hotel, gũkũ kũrĩa ngima ya mũtu wa Nice na irio njega na thogora wa raithi. Nĩ gũkoragwo na kũndũ ũngĩkoma, kũndũ ũngĩthambĩra kana gũtubĩra, kũndũ kwĩna modern fun park na conference hall cia mĩcemanio. Ciana cia mathukuru na makanitharĩ ikarũmbũiyo wega kũingĩra kũu irĩhagio ciringi o 100 tu. Ningĩ waingĩra Nice supermarket nĩ ũkũgũra mũtu na bei njega ya Nice na Nice. Wĩna ngari ya matatũ kana ngari ya mũndũ kĩũmbe mũthikĩrĩria, ta imagine waingĩra kũrĩa Shell petrol stations nĩ ũkwamũkĩra ũtungata wa kĩrathi kĩa igũrũ, nĩ service, nĩ kũrorerwo mĩrukĩ, nĩ gũkorwo kĩrorerwo ngari yaku ĩikare wega. Rĩu we nawe ũrathiĩ barabara ya Nairobi Meru Highway, Baurio ndereba nĩ ũkũgeragĩra harĩa Nice. Akorwo ndũragerera Nice, niĩ nĩ ngũthiĩ na ngari ĩngĩ. Mũtu to mũtu, etia mũtu wa ngima wa Nice Extra Premium ũmũthĩ. Ũrathimũ ici 0729661667 na 0755200197. Nice Extra Premium, Nice na Nice. Ũhote gũkorwo wĩikaire wega. Na we mũthikĩrĩria tũkwĩre atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega, na ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ atĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ kuma kũrĩa mwena wa Mwea. Na ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ athuri arĩa magĩraga mbeca cia Inua Jamii. Athuri acio makoretwo makĩamũkĩra mbeca, no mathiĩ kwa DCC kwamũkĩra mbeca icio. Marerĩkana aingĩ ao matirĩ thĩinĩ ya listi, angĩ ao na marerwo maranjĩrire gũkwĩrora maranjĩrire atĩ tũrerwo ithuĩ twĩ makuo, atĩ marerĩkana o nĩ makuire. Ũguo mathi kũgĩra mbeca rĩ, makerwo matirĩ listi-inĩ. Nĩ andũ anini mũno maramũkĩra ndũmĩrĩri na angĩ matiramũkĩra, magakiuria tondũ tũtũrĩte twamũkĩrĩte mbeca ici cia thirikari rĩ, karĩ kĩ kũrathiĩ na mbere. Nĩ mekũria ũhoro wĩgiĩ mbeca icio marorerwo nĩgetha mahote gũkorwo magĩkĩgĩra tũtaba twao, na magĩtiga ningĩ kũnogaga mũndũ nĩ aumire mũciĩ akinya akerwo mbeca ti nyoneku. Mũndũ ũgwĩtwo John Gĩthenya kuma Hilti Timboroa, thank you. Ndũmĩrĩri nĩ ciakinya, na ici cia andũ akũrũ nĩ irokanga nyingĩ mũno. Harĩ ningĩ ndona ha Jeff, kaĩ mbeca ici ciathire kũ? Nĩ ciĩrĩgĩte kũrekererio mbeca icio cia Inua Jamii, no ũhoro ũcio wa kuga atĩ andũ nĩ makuĩte nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno, na hĩndĩ ĩyo mũndũ aragĩkwĩra niĩ ndigĩkuĩte nĩ nyamũkagĩra mbeca icio ĩ, gũgakĩrigwo kaĩ bũrũri ũyũ ũragĩikarwo atĩa. Thinacara hetũkĩtie ndagĩka 26 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mushi watu ginotana. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Ningĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩgĩra kana ũkĩgũra indo wĩ mũhũthĩrie nĩ Citizen Duka, no kahota gũkorwo gĩka shopping no kareherwo o harĩa ũrĩ mũthikĩrĩria wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. Na nĩkĩo tũngĩenda gũkwarĩria wĩna Citizen Duka wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. No reke nyambe njoke moja kwa moja nginya kũrĩa kwa Nice rũcinĩ. Nice gũtirĩ mũndũ toĩ tondũ ĩkoragwo harĩa barabara-inĩ ya Nairobi kana Nairobi Meru Highway, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩmenya nĩo makoretwo magũthondekeire mũtu mwega wa ngima wĩtagwo Nice Extra Premium. Ũyũ nĩ mũtu wa ngima wĩna cama, warĩa na family yaku mũkagĩa na hinya na mũgaikara mũkenete. We mũtumia ũngĩrugĩra ciana ciaku ngima kana hihi wĩna mũciari, ciana ciaku nĩ igũkũra wega. Ũkũmĩrĩa na nyeni, ũkũmĩrĩa na iria, ũkũmĩrĩa na kĩi, wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. Mũtu wa Nice Extra Premium nĩ wongererwo vitamins na minerals na thogora nĩ wathĩ, na toguo tu wĩ masupermarket-inĩ, wholesalers na matuka-inĩ kũndũ guothe bũrũri-inĩ, thogora mwega. Mũtu to mũtu, mũtu nĩ Nice Extra Premium. Ndũkareke mwendia kwenderia mũtu ũngĩ tiga wa Nice Extra Premium. Nice Extra Premium ũthondekeirwo Nice Digital City, Mwea barabara-inĩ ya Nairobi, Mwea Embu Meru Highway.
na amendagia kana niyo endia na thei njorua a mucere wa Nice Pure Pishori Grade 1 kuma kwa Nice Rice Millers. Mucere nugaga wega wi cama no koragwo uthitwo tondu ni wa arimi amwe 50% Nice Rice Millers niyo makoragwo magiguthira. Ni marimi kawe tatu Nice Digital City Hotel guko ni kuria ngima ya Nice na irio njega na thogora wa raithi. Ni kuri kundu gwa gukoma, kundu ngitubira, kundu kwina modern park na kundu kungita kumuthikiriria. Ciana cia mathukuru na makanitha matirihagio marihagio kindu kinini ta ciringi 100 tu. Na kwa kuingira thiini wa Nice Supermarket ni kugura mutu na bei njega ya Nice na Nice. Wewe na ngari kiumbe kana matatu no unywe maguta Nice Shell petrol stations kuria tungatana wa kirathi kia iguru. Urathi barabara-ini ya Nairobi Meru Highway kabori ya derefakara ni aragerera haria Nice Digital City akoroti uguo ni wega ucarie ngari wengi. Mutu to mutu etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium omothe tuhore thimu nicio 0729661667 kana 0755200197. Nice Extra Premium Nice na Nice. Toria mwendia wa nduka wina mutu wa Nice Extra Premium. Toria mundu ukoragwo na kioski wina mutu wa Nice Extra Premium Nice na Nice. Ne thinashara ehitukitie wega ndagika 30 na no guthina mbere na kwarahura ndore marikitie kwarahuka barabara-ini citu ndacuthiriria guku CCTV Thika Road ni guthie hua kuria Kiambu Road tikoru muno, Waiyaki Way tikoru, Mombasa Road ni guthie fio guku ni Agwings Kothek guku gutirathie oru ona kuria twitaga Valley Road guothe ni kwega. Kenyatta Avenue utire tikoru muno guku ingira Central Business District kana CBD kurarikana tikoru muno. Ede Kenyambe nguririkania ati thaa imwe ni tugukorwo tugithomerwo mohoro no ru nitutigitie ithaa rimwe na ndagika 29 nigetha tukunengere ciringi 100 ciringi 100 uguciona ko oya thimu yaku ukuhinya *272*1# uhinye haria tari kuhurora hura weterere wetio pini wekire na ni waingira na ni wagura kindu gigwitwo voucher na wagura voucher maundu maku ni mekwagira. O ringi hinya *272*1# ucoke uthie tari kuhurora hura thimu na we thiini wa draw ya ciringi 100,000 100,000 Kenya shillings tugithie ithaa ria tugaga ni ithaa ria thaa igiri. No mbere direct tobe tumenye haria tuhaririirio ikihanda wega thaa imwe rucini. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Coop Bank Assurance. Kiha thutha wa ciana igiri cia nyina omwe gukwira mutino-ini wa mwaki mwena wa Tiboroa Uasin Gishu. Borithi kwambika utwiria thutha wa kairitu ka miaka 12 kunyitwo kia hinya na kuragwo mwena wa Olkalau na Kenya kurota abunge thutha wa Mugathe Ruto kumakuruhania na ungumania. Macio mangi maingi nona ciahanda wega thaa imwe rucini. Macio ni mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Coop Bank Assurance. Ni uracari insurance igikugitira na igitira indo ciaku. Coop Bank Assurance ni insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank iria iratumokagia na thayo wa meciria amu ni irarumbuia maundu maku mothe ikagitira indo ciaku na ni yathogora mubacirire. Wigwatire insurance ya Coop Bank Assurance umuthi. Cooperative Bank, we are you. Thinashara ehitukitie ndagika 32 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa ria handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM nikuo mucii wa mohoro mathuthurie wega mena uigiririki na makinyaniru. Inoro FM. Muthikiriria wa Inoro FM ni rucini rwega rwa umuthi na kuria gugwitwo mwena wa Kivirigwi. Jeff ni twarahukite guku. Asante sana ndumiriri cianyuno icirathie kinginyagira nitugukorwo tukirora maria mari gatheti-ini oro riu twina muhia wa maina na tukunyitie ogeni na guku kwa Inoro tukwiraga tukoragwo tugikoromboiria maundu mothe o haria ungikorwo ri no gukoromboia na njira iria njega na ni rucini rwega rwa umuthi. Karibu sana Itha Washiko. Asante sana Jeff.
Ndirĩ na ũru. To wĩra. Nĩguo wega. Ĩĩ. Tũkĩũrute. Yes. Ona gũtuĩka ũmũthĩ kwĩna maũndũ ma kĩeha mũno. Ndaigua story ĩyo. Mwana wa mĩaka 10. Na ĩrĩ shwari. Pole sana kwĩ family ĩyo kuma kũrĩa kũretwo mũgumo. Kũrĩa mwena wa Nyandarua, Karau. Nĩguo mũciari atĩ thibitarĩ. Mamu wao arakoretwo agĩatwo na twa mahatha. Rĩu kairĩtu karatũmwo nduka karacoka karanyitwo kĩa hinya na karoragwo. Very sad. Kana ũhoro ũcio. Njĩkĩra kĩeha. Pole ĩyo rĩngĩ gwĩ family ĩyo. Nĩ thinashara. Maũndũ moru macio. Anyway, reke turore ngathĩti citũ twĩna Taifa Leo, Business Daily, ngathĩti ya Nation, oro ũndũ ũmwe na ngathĩti ya Standard. Na ndarora kabica kehaha mwena wakwa wa mũthori. Yes. Ndakora mũthuri wĩtagwo Joyfrey Regathi wa Gachagua. Regeji. Na mwena wakwa wa ũrĩo harĩ na andũ ana. Hena Kalonzo Musyoka. Yes, wa Wiper. Harĩ mũthuri wĩtagwo Eugene Wamalwa wa DAPK. Nĩ harĩ mũthuri mũtumia ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karua PLP. Na nĩ harĩ mũthuri ũgwĩtwo Fred Matiang'i. Nĩ Jubilee stroke hihi kĩama kĩngĩ kĩrĩoka. Ũthuthuria ũronania atĩrĩrĩ, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Fred Matiang'i na Eugene Wamalwa nĩ makoretwo makĩremwo nĩ gũkinyĩra kana gũkinyĩra gwĩka mĩcemanio ĩrĩa ĩrekagwo ya kĩũteti kuma rĩrĩa Rigathi wa Gachagua aumire gũkũ agĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Amerika. Matirĩ meka kamũcemanio oro na kamwe. Na meka-rĩ, mũcemanio ndũkoragwo na andũ aingĩ. Nĩ rĩngĩ nĩ press conference. Rĩu kũrorio atĩrĩrĩ, upinzani baridi bila Gachagua. Ati ũteti ũyũ wa mũgethanĩro-rĩ wĩna heho Rigathi atarĩ kuo. Okay. Haya, karatathi ga gatatũ aretwo B Taifa tagwo Shamsi Rocky. Ena mĩaka 24, endete maũndũ ma fashion. Ngwĩre nĩ ũhoro mũnene. Nĩ cubere ya soda nĩguo hana. Figure 8. Okay. Haya, karatathi ga kenda athikĩrĩria. Jombi Mzembe Pabaya, mashemeji wakitishia kumpokonya mke ikiwa hajajituma kusaka kazi. Wathaka na ithuĩ nĩ tũkũgĩra mũirĩtu witũ ndagakwĩre gũkũ nĩ ng'aragu tondũ ndũrĩ wĩra ũrutaga, wĩra waku no gũtinda ũkĩũrũra nduka-inĩ. Twakũhe ciumia 2 ũcoke wĩra-inĩ, na wacoka wĩra-inĩ nĩ tũgakũnengera mũirĩtu witũ. Otherwise waga gwĩka ũguo we nĩ tũkuona nawe. Ataka mke aache kuwa maid asije kuviziwa na bosi. Mũndũrũme ũmwe-rĩ, mũtumia wake arutaga wĩra gwa gĩtonga kĩmwe. Ndakoretwo akĩnegena tondũ mũtumia wa gĩtonga kĩu arakoragwo gũkũ. No rĩu-rĩ, mũtumia ũcio nĩ arathire majuu. Kũratigwo mũtumia rĩu wa Kandeno. Kandeno amwĩra rĩu tigana na wĩra ũcio tondũ kũrĩa ũrandĩkĩtwo. Mũtumia waku ndarĩ kuo. Mũtigĩtwo nau. Mũtigĩtwo na mwene kũu. Tigana na ũhoro ũcio. Mũtumia aramwĩra tondũ we na andũ kĩrutaga wĩra no gũkĩnyua-rĩ, ndũreke niĩ ndĩrutĩre wĩra. Tathikĩrĩria. Jipange basi kugaramika vilivyo kwani mshahara wangu umetusaidia sana. Mwiritu urerire mzee ũguo. Kathuri marute wĩra. Kũu nĩ kwarũra. Fanya kazi. Haya, twathiĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily, karatathi-inĩ ga kana nĩho ũhoro ũrĩa ndakora wĩho, ũhoro wĩkĩrĩirwo na ndakora mbica ya seneta wa kũrĩa Meru wĩtagwo Kathuri Mũrũngi. Kwĩna ndereti arathugundĩte ĩgiĩ ũrĩa mbeca cia kaunti iria ikoragwo ikĩgaywo, na ndereti ĩno nĩ ĩrakinyire metha-inĩ ya mũgathe William aramĩkĩra kĩrore arĩ kũrĩa o kaunti-inĩ ya Homa Bay mũthenya wa ira. Ndereti ĩno nĩ gũteithĩrĩria ma MCA thĩinĩ wa mbunge ciothe 47 cia matũra gũkoragwo na itemi harĩ ũrĩa mbeca ciakinyĩra kaunti iria ikoragwo ikĩgaywo ona harĩ mũrutithĩria wacio wa wĩra. Ĩretwo County Assemblies Fund kana CAF. Na ndereti ĩno nĩ ya gũcenjio kana nĩ mogarũrũku ĩrekirwo nĩ ya mwaka wa 2023. Rĩu nĩ ĩrĩhotithagia ma MCA gũkorwo makĩorota tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria irĩkinyanagĩrio thĩinĩ wa thirikari cia matũra kũrĩ motungata 14
maria kaunti cikoragwo ciĩhokeirwo na nĩ mamwe ma maria magavana makiroragwo igũrũ nĩ mũingĩ kuma gwa kabarabara cia matũra, ũhoro wĩgiĩ maĩ, ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ hamwe na tabarĩra ingĩ nginyagia mĩako ya thoko na biacara. Na rĩu nĩ ũhoro ũrakĩrĩkana ma MCA thengia harĩa marakoragwo magĩthimirwo mbeca ta gĩthimi, magathimirwo mbeca na mũberethi nĩ gavana na mahĩtania MCA itũra rĩake rĩkaga kawĩra kangĩrutwo, rĩu nĩ marĩkoragwo na uge wa ũrĩa wĩra ũrĩrutagwo thĩinĩ wa county kana matũra marĩa magĩthurĩtwo na ward ciao. Karatathi-inĩ gaka na ka ngathĩti ya Business Daily, tũthiĩ rũrenda-inĩ rwa CBK nĩguo tũcoke tũingĩre ngathĩti-inĩ ya The Standard. Thĩinĩ wa rũrenda rwa CBK ũũ nĩguo mbeca iracenjania. Euro ĩrũgamĩire ciringi 150, sterling pound ĩrĩ ciringi 174, US dollar ĩrĩ ciringi 129. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania. Na ũngĩigua twagweta mbeca ũkaririkana atĩ ithaa rĩa thaa 2 no rĩrakuhĩrĩria harĩa ngwĩtanĩra ciringi 100 no kũhihinya *272*1# no hote gũkorwo ũkĩhihinya wĩkĩre pini ũkorwo wĩkĩhĩtahĩtano-inĩ thaa 2 ciarĩkia kwĩhanda na ndagĩka 12 ũguo gwĩtĩre ciringi 100. Nĩ ndarĩkia icio cia mbia na twathiĩ rĩu page 1 ya ngathĩti ya The Standard. Yandĩkĩtwo na gĩthũngũ no thank you Ruto. Kuma kũrĩa Ghana harĩ mũndũ wahetwo gĩturwa kĩa ũbarũthi nginya kũrĩa gwa Kenya National Human Rights Commission kũrĩ mũthuri wĩtagwo Duncan Ojwang nĩ araregire wĩra gwa kahinda ka mĩaka 2. Kũrĩ na andũ mena marĩtwa manene mũno maregete wĩra ũrĩa manengeretwo nĩ President William Ruto kuma kũheo gĩturwa kĩa barũthi wa mabũrũri nginya mũikarĩri gĩtĩ wa commission ngũrani. Kũrerĩkana rũrigi rũrũ rwa kũregwo kwa mawĩra maya nĩ mathĩna maronekana mambagĩrĩria kũrĩa kwa vetting kana kũrĩa andũ makoragwo magĩthũrimwo, andũ gwĩtigĩra gũkuruhanio na President William Ruto. Na ningĩ to ũguo tu, ũhoro wĩgiĩ kwaga gũkinyanĩria maũndũ marĩa magĩ gatiba igũrũ rĩgiĩ gũkiganania arũme na atumia. Na ningĩ ũndũ ũyũ nĩ ũtũmaga andũ arĩa mataraga President William Ruto makorwo mehatĩka-inĩ na magatũma President aikare mũndũ ũconokete mũno. Harĩ mũthuri wĩtagwo Duncan Ojwang araregire wĩra na aravetagwo mũthenya wa ira, arahetwo wĩra ũcio wa kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia mũingĩ Kenya National Commission on Human Rights. Akĩroka gũthũrimwo arandĩka irũa arauga ndekwenda. Haya, Millicent Omanga nĩ erĩgĩte kũheo wĩra wa Nairobi River Commission Post akĩrega. No magangariria koragwo nacio. Margaret Nyambura wa Ndung'u arĩ CS arĩ minister wa ũkinyanĩria gũkũ kwĩna kabogo rĩu wa mohoro no ũkinyanĩria akĩrega wĩra afutwo rĩ agĩtũmwo Ghana ta barothi akiuga ndekwenda nĩ wa kũrĩa Nyaikuru. Haya, Timothy Bosire ũyũ atũraga kwa ODM nake nĩ ahetwo wĩra wa NTSA kũrora akiuga kau nĩ kawĩra kanako akĩrega arega rĩ president aronekana mũndũ wĩ haha na president na shati njega yandĩkĩtwo WSR William Samoei Ruto. Na ũngĩkona mũndũ ambĩrĩria gwĩkĩra nguo ici rĩ branded ũcio mũthuri ndũgathake nake. Mũndũ akinye mĩaka 50 ũguo rĩ nĩ ambagĩrĩria. Rĩu ona ithuĩ twĩ nawe rĩ tũgĩkinya 50 rĩo rĩ kĩrĩa ona nguonete nĩ gĩcũhĩ na tha no na tha ĩyo nĩ milioni 5 nĩ ũhoro mũnene karĩ kĩithuĩ twagĩkire mũthuri. Tathiĩ page 2 ĩrauga tũtirĩ tũrakinyia mĩaka ĩyo. Rĩu rĩ twathi karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri arerwo araria na mĩthia ĩrĩ ya kanua double speak ũhoro wĩgiĩ ũkinyanĩria wa mahinya ma wathani kũrĩ thirikari cia matũra. Na nĩ arorotire abunge mũthenya wa ira araugire kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri waigua kũrĩa ungumania ũrĩ nĩkuo wĩhĩrĩirie. Karatathi-inĩ ga kerĩ hena mbica ya mũgathe haha marĩ na gavana wa Ngano wonyitĩte arĩa angĩ ũgeni kũrĩa mwena wa Homa Bay. Ũyũ nĩ mwarimũ mũtahi wa Kahiga wĩna thuti ya buraki. Nĩwe ũcio. Ũyũ ũngĩ mũirĩtu ũyũ nĩ ndĩramũmenya ũyũ mũico nĩ Sharini kana nĩ ndĩ. Ũyũ nĩ Sharini. Na nĩ arĩ na ka exhibition nĩ ka Sharini na baba wao nĩ arokire kona ka exhibition. Rĩu rĩ ũhoro ũrĩa wĩho mũnene nĩ atĩrĩrĩ president nĩ araugire mũthenya wa ira atĩ nĩ egwĩkĩra kĩrore ndereti igĩrĩ cia watho iria igũkorwo igĩkĩra hinya ũruti wa wĩra wa thirikari 47 cia matũra.
aroigire ndereti ici irĩ thĩinĩ wa bunge ya bũrũri hamwe na bunge ya Senate na aracoka rorota maseneta oro hamwe na bunge akiuga nĩ makoretwo magĩtia mbeca cia mahaki kũrĩ maminista oro hamwe na magavana hĩndĩ ĩrĩa matũmwo kana marutĩrwo thamaji gũthiĩ gũcokia ciũria thĩinĩ wa bunge ya bũrũri. Ruto akĩaria aronanirie mbica atĩ thirikari yake nĩ ĩkoretwo ĩkĩmunya mĩigua na mĩgaa kana maũndũ moru marĩa mangĩkorwo makĩhutia wonjoria wa bũrũri na kũnyorotha, kũhũrana na ciĩko cia ungumania, kũruta mbeca kũrĩ thirikari cia matũra ĩtegũcerithĩria, kũnyorotha nginyagia rũhonge rwa eCitizen kũrĩa kũrerĩkana kũrĩ na ciringi birioni 11 irĩtwo hehetwo na gũtigĩrĩra honge ciothe cia kĩwatho na cia gĩgatiba itiraingĩrĩirwo. Nĩ arakorirwo akĩaria kiuga EACC kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania ndĩrĩ handũ ĩkahũrĩrwo thimũ either nĩwe kana arĩa marĩ rungu rwake makĩrwo mũndũ ũrĩa mekũnyita kana ũrĩa megũkorwo makĩherithia. No nĩ ũhoro ũronekana maya marahanĩka no mũgarũ wa marĩa Ruto arakorirwo akĩaria nĩ atĩ ihoto cia mũndũ nĩ ikoretwo igĩkĩrũkwo na njĩra nene, andũ makoragwo na mũno arũrũngani na ciĩko ici irathio na mbere thirikari ĩkirĩte. Ruto nĩ arakorirwo akiuga thirikari nĩ rĩkĩtie kũruta mbeca ciothe cia mweri wa mũgwanja kũrĩ thirikari cia kaunti ciarutĩtwo mũthenya wa kerĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ irahotithio kũruta wĩra ũrĩa cikĩhokeirwo. No ũhoro wa kuorota ambunge makĩrĩkana nĩ maraungumania mbeca cia mũingĩ, gwĩtia mbeca kana gwĩtagia mbeca cia mahaki nĩ maũndũ maronekana ona thirikari yake kerĩkana nĩ ĩkoretwo ĩgĩkomeire rũhonge rwa gĩkomeire bunge na gĩkĩro kĩnene, na no aracokire akĩũria rũhonge rwa ũcirithania naruo rũtikae gũkorwo rũkĩhũthĩrwo ũhoro-inĩ wa kwĩrĩkana atĩ mũndũ anyitĩkana na gacira ka ungumania athiĩ kũrĩa agetha ũrĩa angĩkorwo agĩkĩgamia watho na akaga gũkorwo akĩohwo. Cikaratathi-inĩ gaka ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya The Standard ndagũkora rĩu page ya page 5. Okay, kũrĩ na kambuni ingĩ igĩrĩ kana kambuni igĩrĩ iria kũrerĩkana atĩ nĩ cigũkorwo igĩthondeka barabara ya Nairobi Mombasa Expressway ĩrĩa ĩtarĩirwo ciringi birioni 468. Marauga atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa ũracabithĩtio ngathĩti-inĩ atĩ nĩ Business Daily ĩno tũrathomete ira atĩ maracabithĩtie makiugaga atĩ tabarĩra ĩyo nĩ ĩteanĩirio nĩ thirikari. Marauga gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Kambuni icio ciĩtagwo Everstrong Capital na Usahihi Expressway Limited nĩ mokĩrĩire ngathĩti ĩyo makiuga atĩrĩrĩ matirarĩ na ũma wa ũhoro ũrĩa mararipotaga. Kũringana na Kenha nĩguo ndĩrarumũra mũrerie na hinya ndakwĩra ũguo atĩ kũratukanio ũhoro ũtarĩ mwĩkĩre mũkonde atĩ aragekĩra nenda-inĩ atĩ Usahihi rĩ ndĩrakinyanĩirie ikĩro cia gwaka barabara nĩkĩo tabarĩra ĩyo ĩrateanĩirio. Tabarĩra yagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria harĩa hetagwo Mlolongo ĩharũrũke nginya kũndũ gũgwĩtwo Bonje mwena wa Mombatha. No kũringana na Kenha itua rĩu rĩrakinyanĩirio kana rĩakinyanĩirio tarĩki 2 mweri wa mũgwanja na kũrerĩkana atĩ marerĩkanaga matikinyanĩirie ikĩro. Makauga atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda gũtheria ndeto iratarĩirio thĩinĩ wa ngathĩti ĩmwe ũgĩtuĩka atĩ Usahihi Nairobi Mombasa Expressway nĩ teanĩirio na ũhoro ũcio ũgakorwo ũtarĩ ho. Maũndũ macio nĩ matirĩ na mũthingi na nĩ magũkorwo makĩhĩtithia mũingĩ. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũkinyanĩirio nĩ thirikari kana kũrĩa kwa mbeca kana kũrĩa gwa Kenha. Ũguo nĩguo kambuni ĩraugire. Marauga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ kwĩna waragania o rĩu tũrathiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na thirikari na honge ingĩ na nyiti itemi. Ci hau karatathi-inĩ kau ga gatano. Ga gatandatũ nĩ magavana aingĩ matirutaga wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na anini ao o kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na thirikari cia matũra. Kũrerĩkana nĩ ikinya rĩkoretwo rĩgĩthoga ũruti wa wĩra tondũ aingĩ ona mationanaga rũheni. Ta rĩu wathiĩ kũrĩa kaunti-inĩ cia Siaya, Kericho, Baringo, Trans Nzoia, Meru hamwe na Gĩthii kũmwe gwa kũrĩa anini a magavana marĩkĩtie gũkundio mwaki. Kũrĩa Siaya gavana James Orengo nĩ wokiri na mũnini wake William Oduor nĩ makorirwo makĩaga kũiguithania. Ona gũtuĩka Oduor nĩ arakoretwo aruta ndũmĩrĩri hĩndĩ ĩrĩa kũrerĩkanaga gavana ndarĩ gũkũ bũrũri-inĩ akiuga rĩo thutha wake kũrerĩkana kĩhiko kĩao nĩ kĩrĩkĩtie gũthira.
thina uria urorotwo haha ni wakiri witagwo Joshua Nyamori arauga thina uyu umanite na aria maretha giti kia governor na aria makoragwo mari anini ao magithire feini kuonekana tandu mahikithanio kia hinya. Kuria Meru gatheti ya The Standard karatathi ga gatandatũ yandikite ati mutumia ti Kawira Mwangaza arathio na mbere guota heho thutha gukorwo aikitio nja na uria wari munini wake Isaac Mutuma akiambatirio na agituika riu niwe governor wa kuria mwena wa Meru. Ona kuria Trans Nzoia kwa governor na tembea na munini wake Philomena Kipkore onao maturaga gucanio gutire wendaga kuona uria ungi. Kuria gwa National Police Service kuri na mundu hetwo wira kuo uretwo Dr. Yuda Komora arauga National Police Service Commission matiagire gukorwo magiukanira na kamiti ya borithi niguo araugire muthenya wa ira. Tangora page 12 woneka tu ni urege gathaka ona Shiro ni agoka. Page 12 ri ndakora gikuruwe kinene muno. Nguruwe no ri ni anga tondu ndone ri na nyondo na ni reithitio wega murimi wa nguruwe no ni mwega. Ngarona iretwo governors ni magavana hena indo igiri hena muharati wihuritio mbeca iretwo revenue na niguo iraria no oria iraria ri iraria ikimiaga sori ni kuhuthira kiugo kiu rucini na haria irathie kioro ri hadi hena irendikitwa development indo kuona miaka 12 gia kuria ni kiingi no kiria kirathie haria kiria kirarutwo ri ni tutatu tadhikiria tutotire ndagika ithatu ati kuri na report irarutirwo kuma kuria ruhonge-ini kana kuma kuria bururi-ini wa America ati irauga atiriri bururi wa Kenya ri niguo muru muno gwakinya ni horo wigie kugitira ihoto cia omundu ukirikana ati thirikari ya Kenya Kwanza nikoretwo igitharikira andu aria marameruta mahitia kuri na ikuo cia andu aria makoretwo makirwirira uma na kihoto kuri na andu manyitagwo migwate na makora kuri andu makoragwo makiherithio na kunyarirwo na ningi kuri gukunyitwo kwa andu aria maretetagira ihoto cia omundu taru ni marahena rugano rwa mundu witagwo Kiza Besije na muiritu witagwo Arthur uria mokite na mundu gwitwo Boniface Mwangi cie karatathi-ini ga kana na ga gatano ati riu ni gutumite kana report ino ri ni tumite kugie na wagagu gatagati ka muci munene wa Nairobi Kenya na kuria twitaga Washington DC. Karatathi ka nindakora rugano ruru tamburukitio wega karatathi ga kana na ga gatano ni kuragirwo andu makiria ma 60 hindi ya mirurungano ya Gen Z mwaka muthiru ona hindi no no kurari na njuragano cia andu 10 hindi ria kurari na mirurungano ya Sabasaba na ya kiririkano kia njuragano cia mwaka muthiru. Karatathi ga gatandatu ngithi ni gukora William ni thamaki aragura kana he andu ndionete agikaranga thamaki ni koranga arakara ni gwikira rekira riu cumbi mena gavana wanga Gladys Wanga araugire atiriri judiciary kana ruhonge rwa ucirithania na kuria gugwitwo bungere ku ni kuo ungumania ukomete ati kuri andu makoragwo magitia mbeca nigetha mahote gukorwo makiandika report. Araugire atiriri mamutinda tindikari ni egukorwo agicaina watho wa kurwa na ungumania gutekomakania no ukunyitwo. No aracokire arauga atiriri arorotire seneti na aracoka arorota bunge nene ya bururi aracoka arorota ruhonge rwa ucirithania irararurite no riu ri kuna twika atiriri ndaiguire mundu mwakiaria mandikaga columnist araugire ni kwaria araria na methia eri niki thirikari yake ri ni koretwo iorotetwo ni tondu wa ungumania wa gikiro kiiguru cia e-citizen cia NTSA ciothe ni icimumurikite. Karatathi ga 10 kuria Kakuzi ni mathiite igoti ni marenda family 25 cikorwo cikieherio mugunda-ini wao. Kambuni ino ya Kakuzi ona ni ikoragwo kwa Nairobi Securities Exchange kurerikana maingirire mugunda ucio mugaru na watho no andu aya maroiga ni maikarite mugunda-ini ucio kwa ihinda inene na ni magiriirwo gukorwo makigairwo mugunda ucio na njuragano iria cirahanikire kuria kundu gugwitwo mugunda-ini wa Del Monte. Arageria mugunda ucio ukurio wa mananathi makimurikwo na borithi makirikana ni marauna maitho riri a Kenya marakorwo magitungio ngero. Twina ithaa ria Katuna
ndagĩka ĩmwe tu nĩ mũthuri mũtungu mũno wĩ haha handũ he thime ũrĩa kwagĩrĩire rĩ arethimwo ũrĩa gũtagĩrĩire akĩrĩa mbeca cia county no rĩu athimwo wega rĩ aronekana arĩte mbeca ciothe akanini no mũgabana ũcio marĩte ciothe yani cia kũrĩa nĩ nyingĩ no cia ũthii wa na mbere hatirĩ kĩndũ tũthiĩ kũrĩa mũgambo-inĩ wa mũrĩmi mũthikĩrĩria na tũgũkũrĩkania atĩ mbeca cirĩ okuo kũrĩa gwa star 272 star 1 hash wĩkĩre pin yaku wĩinũke na ciringi 100 ona ciahanda thaa 2 Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CIC Domestic Insurance kuma CIC Insurance Group. Mboga yendaga ũkorwo nacio hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa mbia gũka nĩ ũkorera mbia, no ngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩndĩngĩkũria tiga okomboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maito merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 110 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratarget gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na nĩko kahotire kũgũrwo $1,000. Mũgambo wa mũrĩmi. Ũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorio gacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra county namba 20 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ county ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi rĩrĩa wĩ gwaku nyũmba ikaraga wĩna thayũ ũgaikara ũtarĩ na hahũ na CIC mena kĩrĩa gĩtagwo CIC Domestic Insurance. Neno ĩragitĩra mũciĩ waku ĩkagitĩra nyũmba yaku atĩ ona kũngĩtuĩka nĩ kwagĩa na thĩna wa thitima na nĩ kũrĩ kĩndũ kĩahĩa ona gũkorwo nyũmba yaku nĩ yahĩbanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki na nĩ yathira, CIC meho nĩ ũndũ waku. Igũrũ rĩa ũguo ona hangĩkorwo na indo ciaiywo orona ningĩ gũkorwo na thĩna wa kũhobanĩrio nĩ maĩ, maya mothe CIC nĩ marakũgitĩra kũgerera CIC Domestic Insurance. Ona mũruti waku wa wĩra angĩkorwo gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ na ahobanĩrio, CIC nĩ magũkũrũgamĩrĩra. Rĩu wĩ ta mũrĩmi ikara na thayũ, ikara ũtarĩ na hahũ tondũ CIC meho nĩ ũndũ waku. Rĩu arĩria CIC mũkorwo mũkĩbangana kũgerera SMS 22471. SMS namba yao nĩ 22471 nona ningĩ no makinyĩre kũgerera WhatsApp 0703 099 000 0703 099 000. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Kĩaga, nayo Kĩaga Kĩrĩnyaga. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ nĩ mbeũ njĩthĩ na we arutaga wĩra wa ũrĩmi wa nyanya, na maica-inĩ make ndarĩ ũndũ ũngĩ ekaga, na kwoguo angĩtua gũkũhe kiugo kĩgiĩ nyanya agũkũhe kĩrĩa kĩagĩrĩire. Akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi nĩ ndagũtũma thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wake. Mũgambi wa Kamau na mũciĩ nĩ Kang'aru na ndĩ mũrĩmi. Bwana Mũgambi, nyanya rĩ wanjĩrĩirie kũrĩma rĩ na wanjĩrĩirie atĩa? Ndanjirie kũrĩma mwaka wa 2012, ngĩanjia kũrĩma na ibanda 5, ngĩoka ngĩrĩma kuota, ngĩthiĩ ũguo ngĩrĩma nuthu nginya ngĩkinya eka 1. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndarĩmagĩra Kang'aru ndarĩma kĩbanda kĩmwe 2 nginya ngĩkinya eka 1. Ndakinya eka 1 rĩu ndonire ndanjia kuona kanyamũ ngĩciria ndĩngĩrĩma narĩo nĩ eka 3 mũtũrĩre ngĩikara atĩa. Ngĩrĩma eka 3 ngĩona maũndũ maikara wega, ngĩciria narĩo no nyongerere rĩngĩ 2 nginya ngĩkinya eka 5, na rĩu nĩtũthiĩte ũguo Ngai agatũteithia rĩu eka 15. Nĩ waigua atĩ Bwana Mũgambi anjĩrĩirie kũrĩma tũnyanya tũnini na rĩu nginya harĩa rĩ ena eka 15, no ũyũ nĩguo we.